Kirabu giki kia WCWTF Taekwondo kiria kiumbitwo ni athaki a gwithegea kuma itura-ini ria Kariobangi ya rugongo guku Nairobi gikoragwo rungu rwa kocha munene Ndung'u wa Ng'ang'a uria wokire na riciria ria guthara mwana wa kahii mwena uyu. Ndung'u acokanagiriria athaki aya makiria riria thukuru ciri hinge niguo matigekuruhanie na migendere itari miega wira uria akoretwo akiruta kwa ihinda ria miaka 3 riu. Ni ngoro ngiciga busy tariu thukuru cihingitwo riria twatinda haha maumaga haha na minoga mundu athie no athire riu guthoma kana kuruta wira wa micii. Koguo ni nguria aciari aria me area no marehe ciana ciao nigetha cihote gukorwo cikibundithia muthako uyu tondu ni muthako wa discipline. Indi ona kuri o uguo thina wa wagi wa hall cia kwinorera na kigina gia kuigana guthaitira mihango ya kirabu giki ni koretwo ikihotomia kiroto giake gia gukuria muthako uyu. Hall iri ri guku Karuivangi yakitwo miaka ya 70 na 80s. Hall iyo ni nini muno ndiganagira ciana kana andu a mithako. Ko ni ngioria county government kana national government itwakire horo ingi guku nigetha tuhote gukorwo tukiona kundu gwa guthie gutrainira tutige gutrainira nyumba-ini ta ici cia mabati o kuria ciana cingethecwo ni micimari cigetrain. Mihango ino ni koretwo igikenererwo ni athaki aria maranyita itemi aciari makiurio kuhimbiria kuona ni urungaga ciana mitugo. Inatusaidia pia huku nje self defense, unajua sio kuzuri sana huku nje, na 10 inasaidia pia part ya health pia, na saa zingine unajenga mwili kidogo. So mimi ningewaambia mani wahimize like taekwondo inasaidia, ina build self confidence pia self defense hapa nje. So watu join wa come to train pamoja. So ndo goko Kariobangi North ni kuri industry nyingi ona ma NGO maingi aria nene kuma kambuni-ini macio na wene kambuni no mahote guteithia irabu iria ciri guku Kariobangi ona korwo to ici cia to giki gia taekwondo. Koguo ni ngia mahoya meumire nigetha ona ithuĩ tuikarage area tari na ukora na tari na wici. Andu-ini ha Inooro TV iharo-ini ritwa riakwa ni Captain Festus Lang'o.